Mimi nilikuwa nimeamua nitanyamaza, sitakuwa naongea, na nikanyamaza miezi miwili. Lakini sasa hiyo tabia tumesema lazima ifanye nini? Gavana, wewe usipigane hii vita. Sisi ndio tutapigana nini? Hivyo tuejabasia wa matagi mwatu onaha. Na nitondo ni alutagira andu akiabuke. Andu acio megwetwo kimanisho ng'wamathi magekaga atia? Ni inyo mauga tiri ndauga. Kwa makofi na ndorejo tumkaribishe gavana wetu, gavana Haya. Yesha hiyo. Adawe tedie murega rigi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tugeithani ugo na githisha yodo mwathani haria mundu ari. Asante sana watu awiteithie. Na tuliego na ithini twakena. Kai muthu mukumirite na fujo atia. Mwana. Ogo ne kuga ati muciari wi haha ni turanyita na andu awiteithie. Tunaelewana jameni? Tulisema mzazi kama wewe ni single mother uko hapa ama wewe ni single father uko hapa, ukiwa na watoto 5 unaweza kusomesha wote na basari mwaka mmoja. Nitwanyitana mwali wake ali oe basari, mwali wa kana ulihere ule oge, wa gatandatu ulihere ule oge, wa kana ulihere ule oge, December ulihere wa mwisho. Ciana ciothe ithome. Nitwikite wega. Githe tutirathondeka account ino itu ya Kiambu. Turacoka turarikanira guku riu tigo guku witeithie twiragwo ati ithu turi andu guikaraga rukungu-ini. Njamba ino nayo randehera mutaratara wa barabara turenda. Undu wa mbere guku tondu ni njwira mucike gaha ni uhoro wa matu kira tugicugumikio karami kamwe gaka kahutahutirio haha guo kona mbura gakonoka ta gikonde kia irigu kana tiguo. Leo turacoka turarikanira kwanza tukwambiria kabarabara kwamba toguo tugatwarithie guo tuthie na nigetha mundu wigukuwiteithie wenda guthie nginya mwena wa Thika guku kwa mundu gwitwo Mburuyu murona haha ira twatire na mainjinia tuthondeke kabarabara wanda kuma handu guthie Thika riu ati wambe kuthie na kuria Kaso wambate nigetha uthie Thika ugaturikiria hau kaimira Kameno ugathie Thika na bara ya rami. Nitwanyita na andu itu na hingura economy ya guku tugicoka nginyita mwiviri uyu ngimunengera matinga maria tukoragwo twi namo, ngimunengera matinga ma kwenja, ngimunengera marori, ngimunengera nyamu iria ingi ciothe anjie guthondeka tubarabara twa guku. Ndiramwira riu nake guku aikarage ahunyukite ta mbuku ni rukungu. Tumuhe mwaka uyu nitwanyitana athondeke barabara guku gutikanonekana ringi kabarabara gagutwika ati mundu handa ngituikania ni ura guku barabara ithukite. Kuma hau ndiramurehera mundu witagwo Rujwasco kuja hapa Mukurino. Oyo Mukurino oyo the owner wa the Wasco iraitagwo Thika Water Company. Ono munene wako ndiramwira ni ndamuhe watho aikare guku turaikara nake riu witeithie. Ni mugutwitikira tuikare guku? Ndiramwira guku tondu ndirokagira haha ngakora ati siweji raima nyumba ithiage barabara wonage twana tukirugaruga turarugaruga maini ma siweji kana ti horo wa mandu itu. Ndiramwira guku riu nikuo home base yaku na wona ni uranoga mundu gwitwo Mukurino guku no wone nyumba ya gukombora haha uikarage kundu kuriku. Rucini okira ndiramwirire guku drainage athondeke drainage Gwende ciothe wona mai makiuma nyumba uguo merekeire mutaro wa guthie na kuria ruini siweji ni twanyitana. Nikio murona riu guku aikaire guku aria mukoretwo mukiona he wira urarutwo guku riu eguikara guku aikare guku nginya wira ucio wike atia na Kurino nyonaga tari andu mehokekaga kana matigire kwihokeka. Itheti matihokekaga
Rĩu koguo akĩrute wĩra na nĩ mũkũrinũ ũrĩa mũhonoku na ũrute wĩra. Na ona warega kũruta wĩra nĩ tũgũkũruta kĩremba. Tucoke tũrarĩkanĩra atĩrĩrĩ, wona twarĩkia gũthondeka maũndũ mau marathondekwo rĩrĩ na matawa ma solar, nĩ twanyitana andũ a wĩteithie. Ndĩrerire andũ a Kiambu turatũraga na ũndũ ndiũĩ no wĩtire ata no wĩtire ũrimũ. No wĩtire ũrimũ. Turatũraga haha county ndatonya kĩndũ kĩa mbere ngereherwo nĩ andũ a Kenya Power. Biro ndarehirwo milioni 160. Ate milioni cigana? 160. Ojere we ati urarĩha mũndũ wa Kenya Power milioni 160 na mutumia we harĩa ndatwarĩte mwana thukuru akĩenda basari. Na mũndũ ũngĩ harĩa arĩte mũraini akĩenda ndawa gũtirĩ ndawa nginya thibitarĩ. Na mũndũ wa Power arenda milioni 160. Ngĩra andũ atũratũraga na ona inyuĩ nĩ mathabu mũtekaga. Na rĩngĩ na inyuĩ mũkandũĩrĩra andũ a wĩteithie. Nĩ mũrĩ ndwagĩrĩra. Nĩ monire ngĩhũrwo nĩ ma MP gũkũ atĩ tondũ nĩ ndĩraregire atĩ gwĩkĩrwo matawa marĩa marĩhagio. Na hĩndĩ ĩyo ndĩramera atĩrĩrĩ, tawa wa solar rĩ wĩra ithi gũkĩra tawa ũyũ wa kũrĩhwo. Nĩ twanyitana. Na tawa wa solar mũthenya ũnyuaga riũa ũtukũ ũgakũhe ũtheri. Mũrenda kuuga atĩ tũtinde tũkĩrehe matawa marĩa tũrarĩhio nĩkĩ handũ horehe tawa wa solar na no mbeca imwe na ũkũgũra raithi. Rĩu niĩ ndĩragũra matawa ma solar ma kũigana ndĩna matawa 12,000 rĩu ma solar. Rĩu na wĩteithie tũramenyua matawa ma solar tũthiĩte ũguo ũkiuma nyũmba harĩa ũroima wĩ mũmũrĩkĩre. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Tũracoka tũrakĩrĩkana rĩu naho haha nĩ tũratheca thoko njega mũtumia wa gũkũ wĩteithie kwendagĩria riũa-inĩ gũkiura nĩ twarega. Thoko ĩthondekwo ĩrĩke na tũrathondeka thoko ina handabu. Thoko ĩyo ĩna nginya cold storage. Atĩ wathi wagũra nyanya, wagũra kabici, kĩrĩa wagũra waiga harĩa wona ciarega gũthira ũtukũ kaiga cold storage ũkoima hau rũcinĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Tũracoka tũrarĩkanĩra kwa hiyo soko nĩ tũraka kĩndũ gĩtagwo nginya creche. Nĩ twanyitana. Creche nĩ kuuga atĩrĩrĩ atumia ya kwanza ya nini haha nĩ ndamenya mũtiranyitana ndĩraiga. Tũraiga atĩrĩrĩ ithe tũtiakiuga nĩ tũraka thibitarĩ harĩa ĩna itanda igana rĩmwe rĩa 60 na tũiga itanda 80 nĩ cia maternity na ndakĩona mwetĩkĩra na ngoro mwatĩ itanda nĩ gũkorwo cihũrĩte. Rĩu natuo twana tũu tũrĩa mũrĩgĩaga rĩ muoka haha rĩ tondũ nĩwoka nako ge kanini no nginyagia konũ harĩa karĩikaraga nĩgetha ũkĩendia thoroko ciaku na waru gakona ko nĩ karathambio na gakarĩa. Rĩu nĩ handũ ha kũiga twana nĩgetha tũkarĩaga ĩrĩa ĩtagwo ndĩkia na rugenge. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Ĩni koguo ĩyo nĩ thoko njega nayo jeshi ĩno mũrona ha Gen Z arĩa mathiaga kũrora harĩa mekuona cyber cafe harĩa gwĩka atĩa nĩgetha mũthiĩ kũrĩa mawĩra marĩa mũrĩcaragia ĩna nginya cyber cafe thĩinĩ wa thoko ĩrĩkũ. Nĩ tũtigĩthiĩte wega. Rĩu na inyuĩ andũ a wĩteithio wa mũthia mũnyite atĩrĩrĩ atĩ mũtiriumaga haha gũthiĩ thibitarĩ Gacororo. Haha mũrĩ morĩa harĩa nduka-inĩ haha mũndũ gwĩtwo Mwĩvĩri nĩ anjĩra nĩ tuonete kĩharo ndĩramwĩrĩte acarie kĩharo ndĩmwakĩre thibitarĩ wanyu harĩa wa level 3 harĩa. Nĩgetha ndamwakĩra thibitarĩ rĩu gũtirĩ kuma atĩ wacaria Uber kana wacaria taxi kana boda ya gũthiĩ thibitarĩ kũrĩa Gacororo kana Thĩka. Thibitarĩ nĩ handũ harĩkũ? Nĩ tũthiĩte wega. Rĩu ĩyo nĩyo njĩra tũrakanyangĩra nĩgetha tũgarũrĩre maũndũ ma gũkũ gwitũ wĩteithie nĩgetha tũkorwo tũikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Inyuĩ jeshi mtikae kũmaka. Vijana wakati mnaona sasa hapa wamama hapa leo tumesema wanachukua kuku yenu iko jikoni. Kwa vile nimepanga ya vijana vagete imwana ciothe mwanake wothe mwega mũrũngarũ ugoka gavana gwĩtaha mweri wa kenda oro mwanake tũkũrwe tũtatũ twa mĩeri ĩtatũ o mwanake ucarie harĩa ũgũthiĩ mogo mũkũnyitana mwĩ ngurubu mũgathiĩ mũkaiga cianyu handũ mũkaheaga irio mũrere ona ciakũra nengerana imuone mbeca. Nĩ twanyitana atumia na nyinyi sasa leo mjue hii kuku nimeleta ukiandikishwa hiyo kuku yako iko hapo ndani ni 5. Baada ya miezi miwili nakuja hapa na kuongeza ingine unakuwa na kuku 10. Nĩ twanyitana andũ aitũ wagĩa na ngũkũ 10 twarĩkanĩire ithe vũrĩa ngũkũ nĩ ihũthũ mũno wona cigĩkinyia mĩeri 2 mĩhe matumbĩ 5 maku. Githe ndwagĩa tũgũkũ twaku 50 ndũkĩrĩa matumbĩ merĩ warekio matumbĩ 50 kĩhea mwene ndagĩotaga tacoka naguo merĩ ũkĩnengere mũthĩo no kekĩgwo hwaĩ-inĩ githe tiguo maya mangĩcoke woe mangĩ merĩ ũnengere kĩmwana na merĩ ũnengere kairĩtu ndwatigwo na matumbĩ maku 40. Ona ũngĩtuĩka wathi kwendia matumbĩ 30 na ndamwĩra thukuru rĩu gavana nĩ wagũraga matumbĩ makũrĩo nĩ twana rehe maku 30 cukuru uge wĩra wa matangi matumbĩ marehwo nĩ nyina wa Rusi na namba yako ya thimũ nĩ ĩno
na kivande nĩ gĩkĩ na ũmwandĩkĩre matumbĩ ma makwa 30 ngarĩhwo wamũtigĩra ngũraga itumbĩ rĩmwe ciringi kĩbaũ. Nĩ mwonaga tũgĩta atumia hĩndĩ ya campaign na anake mwanake agatinda harĩa na mũtumia metereire atĩ mũndũ wa gũka kũhoya kura akĩre hau rũcinĩ etereire mũndũ wa kũhoya kura hwaĩ-inĩ mũndũ agoka agatiga andũ ahe mũndũ igana mũnjĩre atĩrĩ andũ awĩteithie mũtumia ũyũ angĩkorwo nĩ kũrehe matumbĩ make 30 anengerwo 600 o mũthenya rĩ nĩ ageterera mũndũ rĩngĩ amũhe igana mũtumia ũcio mbere eni andũ arĩa matoĩ mathabu mona ngĩheana fertilizer tondũ mwe nĩ heanaga fertilizer kũrĩa arĩmi nĩ heanaga mbembe cia kũhanda ngahe atumia tũcui nyanake nĩ ndĩracihe tũkũrwe athuri nĩ ndĩrahe tũkũrwe mũndũ tũna andũ matimenyaga economy ũrĩa thiaga meciragia atĩ gwaka manyũmba marĩa maraihu noguo gũteithia andũ no ũngĩteithia mũndũ kũringana na harĩa arĩ nĩguo ateithia andũ aitũ kana tiguo andũ aitũ eni na rĩu nĩ ithabu rĩakwa nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ wega koguo niĩ ndĩmwĩre tuko pamoja wĩra witũ nĩ tũkũruta rĩu niĩ no mahoya ndĩrenda tu nĩ mũrĩ tũhoyagĩra na mũtũteithie ona mwaigua wa matangia kĩrumio mũno mũgakĩũma nani hanini ona inyuĩ nĩ mũĩ niĩ hũragwo nĩ ũndũ wanyu nĩ mũĩ nĩ indo cianyu hũragĩrwo nĩ mũronire ithabu rĩa controller of budget mwĩki wa mathabu marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũhetwo wĩra wa thirikari wa gwĩka mathabu araigire ũndũ ũmwe kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire na ũratangathwo TV-inĩ mũkĩhe wĩra kaunti ĩno tweragwo atĩ twĩ number 47 out of 47 mwĩki wa mathabu ũrĩa ũrarutĩra mathabu ma thirikari mweri ũrĩa mwaka kiumia kĩrĩa kĩrathirire araigire kaunti ya Kiambu rĩu thĩinĩ wa ũcokanĩrĩria wa mbeca na mũhũthĩrĩre wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri mũgima kaunti 47 na ĩmwe nĩ kaunti ya Kiambu nĩ twanyitana aracoka araiga atĩrĩrĩ harĩ magavana 47 rĩ atĩ magavana maigana 47 47 gavana tu omwe thĩinĩ wa bũrũri mũgima mĩaka 2 kuma mwathura ũtarĩ watonyia kũgũrũ gwake ndege-inĩ ũguo atongoretie andũ ake tũkarĩa mbeca marigene Kĩmani wa Matangi mĩaka 2 tondũ ndaigire na ndĩmũhe ithabu ũrĩa gũthiaga andũ awĩteithie gavana aya muonaga mũndũ akiuga atĩ nĩ wathiĩ Rũraya mũndũ ũkũrĩhwo ciringi mirioni ĩmwe korwo nĩ mathabu korwo nĩ mbeca ndendaga mũkĩhe wĩra rĩ rĩu nĩ ndaikara mĩaka 2 rĩ korwo thiaga mĩeri 2 ngathiĩ rita rĩmwe rĩ nĩ maita 12 kana tiguo andũ aitũ ingĩrĩ na mirioni cigana no nĩ ingĩakĩte mathukuru ma ciana ici nĩ tũngĩrahe atumia tũcui nĩ tũngĩrathomithia ciana tũkaheana basarĩ maita 5 rĩu niĩ ona mũigua ngĩrumio numagio tondũ wa kũũma na kabeti handũ harĩkũ ndatonyire kũrĩa ngĩra andũ aya tondũ andũ maramenyerete gũtũira marĩaga mĩgũnda ya mũingĩ ngiuga mĩgũnda ndĩkũrĩo rĩngĩ ngĩkora mũgũnda warĩ haha Thĩka watuĩkĩte nĩ ũrarĩo ĩka 100 rĩmwe waheanĩtwo nĩ Del Monte ngĩũma naguo ngiuga ndũkũrĩo ngĩrwo ĩhĩ nĩ tũgayane we ũthiĩ na 10 na ithuĩ 5 ngiuga ndũkũrĩo ona gwathiĩ atĩa na niĩ ngĩrwo ngĩthiĩ ngĩbangĩrwo nawe nĩ ũkũmenya nĩ ithuĩ tũikagia andũ nja mũtiakĩrwo haha ũrĩa ndabangagĩrwo ĩni ngĩrwo nawe nĩ ũkũinũka na niĩ ngĩkĩmera nake ũrĩa wandahire gũkũ rĩ nĩra wĩ igũrũ na andũ aya me haha mũreta thĩni kana tiguo andũ aitũ rĩu niĩ watho ũrĩa ũkanjikia nje nĩ andũ arĩkũ kana tiguo andũ aitũ rĩu niĩ nĩkĩo ingĩũria mũnyitĩrĩre nĩgetha tũrute wĩra ndĩrenda andũ aya mone atĩrĩrĩ atĩ wĩra no ũrutwo nĩ mũndũ wa kwĩrutĩra na kũheana mĩaka 5 na tũgarũre kaunti ĩno nĩ twanyitana andũ aitũ noguo nĩguo ndĩrenda noguo ndĩna bata naguo gwakinyia mwaka wa 2027 niĩ ndigoka na mbeca cia kũhaka andũ na kũheana ngoka na report form ya kuonania wĩra ũrĩa ndutĩte muona wĩra nĩ mwega nĩ mũkahe wĩra muona nĩ twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire githĩ mũtigatũteithia noga mũgatũnũha na ithuĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra nĩ twanyitana andũ twĩteithie koguo asanteni sana Ngai witũ akĩmwĩke wega niĩ nĩ mũĩ ndirĩ pere nyingĩ ndirĩ tũrũtũrũ na ndirĩ ũkora mũingĩ kana tiguo andũ aitũ so asanteni sana Mungu awabariki tũbangane haha he mũndũ ũgũtũbanga haha ũrĩa tũgũikara nĩgetha tumenye andũ agũthiĩ ha tũcui tumenye andũ hagũthiĩ harĩa hangĩ na ũrĩa gũikara harĩa hangĩ wĩra ũcio wothe wĩna mwene na mimi niko hapa tuko pamoja jameni twaima haha tũracoka tũtonye gũtũ tũkĩroraga tũbarabara twitũ tuothe nĩgetha tũthondeke maũndũ na mũtikae gũtindĩka na twarĩkanĩra tũgũikara nĩguo kila mtu kivyake wewe kuja tuambie watu vile wataka. Asante. Asante. Situambie kama na asante. Mwele aradhimo, si ndio? Abariki. Rehema kwako. Nikwenda kumwela
tumuhurira nĩ thengio na tumuhurire ruhi rwega. Nĩ wega ũguo. Tuhurire kama wacha kusimama. Mahali ulikuwa kaa tu hapo. Wacha kusimama. Tunataka kumaliza na nyinyi. Oya guoko guo.